So aciari no hatũrĩringana tũgathiĩ kuoya ndawa. Tumefurahia hiyo. Na tunashukuru sana gavana wetu. We are very humbled. Hiyo facility ni ya kugenia muno. We have been going to Chaka, wengine wanaenda Madera, lakini sasa tuko sawa. Tumefurahi na tumeshukuru. Tena tumekuja hapa Maragema na nimefurahi kuona darasa limefunguliwa la ECD. Watoto wetu watakuwa wanasoma mzuri, watoto wetu wako na darasa mzuri. Kwa hivyo wazazi, mambo ya watoto kungojeka juu ya darasa, juu ya kupepo ama baridi imeisha. So turakena na tumeshukuru tena vile tumekuja hapa shule na tumepata walimu na tumepata wanafunzi. God bless you. Kazi yetu kubwa sisi machiefs ni kuona watoto wetu wako kwa darasa, ni kuona wazazi wanaangalia watoto na njia ile inafaa, na tumefurahi tumepata watoto wako shule na bado tumepata wazazi. God bless you parents kwa sababu nimekuja support. Otherwise ni ndani hamuno ni gavana witũ gũtũcerera mũthenya wa ũmũthĩ tũtikariganĩrwo nĩ mũthenya ũyũ kwa sababu the whole Theko location ame-launch projects zenye amefanya. Governor, God bless you, we are humbled. Nikifikisha hapo, niko na my colleagues wenye tumekuja na wao. Tuko na assistant chief wa Deregetu, tuko na yeye Mr. Mwai, tuko na chief wa hapa ama assistant chief wa hapa Stanley Lango, ndio yule pale. Kwa hivyo tumeshukuru tukiwa pamoja na nyinyi, na nikifikisha hapo niseme Mungu awabariki na tuendelee kusupport county yetu ya Nyeri. Thank you. Thank you, Madam Florence. Na nikushia kuitoa Your Excellency chukui na Kongo Mission, the vote is not in place. Tukinitia haukwenda kuota Madam Margaret, Wasiwa Education, ngera atutwale kutumia wengi. Madam Margaret. Thank you very much. MC Lito. Thank you, Mono. Our Excellency Governor Mwalimu Mutahi Kahiga, Daktari, Excellency Deputy Governor Waroe Kinanire, our Honorable Member of the County Assembly, Head Teacher Wito, my colleague CC wa Health, Nariagyo, the Molege Karogeke, including our great head teacher of Maragema, na ciari muriega kai muraigwa hewa ciari nie ndirakigwa migamba ya ciari na noti ya ciari aciari ndirenda tunyite ageni aitu ugeni umuthi na heithatu cia moi 1 2 3 karibu sana wageni wetu, tunawakaribisha hapa shuleni mwetu. Asanteni sana. Ni at least mugeko rugari na mugakena kene hanini etiguo. Yuge Your Excellency twakunyita ugeni na nitukenete niwe muthenya wa umuthe. We are so happy na ndingenda kwira gucokeria ngatho cia mwanya head of institution wa Maragema Comprehensive na arutani aku ni tondu wa wihaririria mwega ona gutunyita ugeni guku kwanyu. So I'm very humbled and grateful for that preparedness. Yuge netokete Your Excellency na netokenete niwe guka na gwitikira gutulaunjira ona gutulehera ite cia ciana ona metha icio watulehera no turacokia ngatho as a department. Goya kanya gaka nyite ugeni mheshimiwa wa itura riri Mheshimiwa Patrick na nigetha oke atwarithia program nigetha tuthie hau hangi. Asanteni sana. Atumia ningeigwaga kemi ningiakena. Atumia ginya akakanyu ga gwiciarira 1 2 3 kamotoi gwenda ithano rwa keri rwa gatatu rwa kana rwa gatano. Thank you, Mano Waziri. Your Excellency the Governor, our Deputy Governor, Waziri, na
timu yothe mwalimu witu wa shukuru ino na aciari na ciana. God is good and all the time. Wow, nyinyi wote mmetoka Maragema kweli? Ai. Lakini gavana leo atawaangalia, si kweli? Mwambie gavana mnataka kukuwe na fankisi ndio? Mnunuliwe nini na nini, sikieni, sema, sikie. Gavana no aigua ciana na irenda ona ndiranyita indo icio murauga. Keki. Ati nini? Soda na mkate. Nige yako ukira andu gitire ndathogithi. Munene waragerie mbeca. Your Excellency njuge twina ngatho muthenya wa muthi tondu muthi kuma kiroko twakoretwo tukiraunch project iria cikitwo ni thirikari itu ya Nyeri na makiria mothe Your Excellency gacokia ngatho tondu wacokia maguru kuria waumire na guku nikuo miri nikuo Jerusalem ya munene githe tikuo kwa kirikiri ni getha thi kuria kungi koguo njuge munene ukite guku ri mucii na Your Excellency no wega ukiraga andu aya tondu rimwe ni marauga gutiri wira turaruta ndimwire inyu andu Maragema hindira ni mwathurie DMCA wanyu guku ni gukite milioni 5 cia mai magakurwa maoro matire maitika riu ni turethire milioni ingi 27 cia mai manyu nigetha makinye kundu guku koguo Your Excellency project iyo ya mai tondu niguo twarikanire nawe nigetha andu aya mambe magie mai tucoke tutindike maria mangi. Your Excellency guku na issue ya barabara na tondu niyo custodian a kindu gigwitwo Kwale ya county nie ndi ona ihoya rimwe munene tondu rimwe ni uni promisaga na ugakorwo wina good will no gwathie gukinya kuri guthi kuri waziri na aria angi makanjira wewe gavana wa county no gutire mundu utari mucii kuri aumite. Your Excellency no ngene muno tungiheo maramu kana mukenaga ithiona kungigia andu akware makugwa githiti tukigwa marima maya menjagwo mutiuge hau nigetha gavana akiigwe no ngigwa marima maria menjagwo guku ni county koguo no bari ukona bara iria njega ci mara magithii gwitũ kuria kungi gavana ndaraigua hau. Koguo Your Excellency as a CSR corporate social responsibility tondu ni ithuĩ tũrĩ custodian na marima maya okorwo kai okorwo gwatua mũndũ ũngĩthikwo nĩ ũndũ wa marima ũtĩ mũndũ ũngiuma mũkũrũ-inĩ oke agwo irima rĩrĩa rĩrenjwo haha nĩ kaunti kana nĩ kũrĩ rĩu ona ithuĩ toguo tũgĩbatiĩ gũgĩkorwo twĩna barabara njega. Your Excellency gũkũ niĩ mũnene ihoya rĩakwa inene tu ona ndingĩheo o marori tu na heo itingo na ndikwenda tũkenja na moko tondu andu mehaha ndikiragia kamera ndona turori twiri ngamaitira na no kuria gikorwo ndikionete but all in all ni urageria muno Your Excellency kuringana na uria mahinda maria tugithiete na mbere tondu county ni mukiwi thiku ici thirikari ni yathukanire kuma na iguru no gavana witu no arageria ona kuri na moritu agatigirira ni arehe itu ta ici arehera ciana kirathi ta giki ni giake ku ona bench ile cioka githito njega koguo ndikiuge ndikwenda kwaria muno Your Excellency and I'll take this golden opportunity to invite the deputy governor na tumana ka John kana okay yule deputy governor lohe karibu. Asante mheshimiwa Kanyi Mugathe gavana witu Daktari Mwalimu Tahikahiga waziri wa education na awira county arutani shukuru na matogolete ni stress na ageni aitu aria twi nao na aciari na arutwo a Maragema Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. God is good and all the time. Wow. Mimi ndio deputy governor na nimeona leo sasa nimebadilishwa cheo, nimekuwa governor. Tumeona ile ilipatiwa governor ameniambia nifae saa hii. Kwa hivyo sasa mimi ndio governor. Mimi ndio mgeni mheshimiwa. Na kabla sijaendelea nataka kualika kijana wa area hii anaitwa Kajoni amsalimie alafu niongee. Kajoni, karibu ongee na watu wa kwenu. Sawa, Your Excellency the Deputy Governor, our Governor, waziri wetu ama mawaziri wetu, mama ya Governor, akia shosho, na viongozi wote ambao wako huku, chairman, wazazi, watoto. God is good and all the time. Sawa kabisa. Mimi Your Excellency sitasema mambo mengi. Mimi ni kukaribisha wewe hapa na Deputy Governor na viongozi wote
And I take this opportunity, Your Excellency, na area MCA, ni washukuru sana. Because for the first time since devolution, tulikuwa na governor wa kwanza, the late Nderitu Gachagua, tukakuja Honorable wa Maathai, mwamwitaga atia? Mwataga wa Maathai atia? Governor andu ani mari na ritwa riake no riu toni marakuona matirenda kwaria. Muthuku ni tini ndauga ni andu aya governor tugiuka the late Dr. Gakuru, and now we have you as our governor for the first time. Twena kirathi tupigie governor makofi. Ni Your Excellency di kwenda kwaria maundu maingi tondu maita maingi mugikuyu ataraga ki maimo akaga gutara ki maheo. Ni umuthi ni Your Excellency na mawaziri aria mothe meguku na deputy governor, mimi kwa niaba mimi nasema tu asante kwa ile mambo ambayo umetufanyia. Hare hagi ado itu shukuru ni uthiete na mbere. Let me also take this opportunity to thank the teachers. Tupigie walimu makofi tafadhali. Your Excellency, mathina maria makoragwo kundu guku muona ngiuga ni nguruga magite kia governor ni tondu wa mathina maria makoragwo kundu guku. So I want to thank the teachers for the things that umekuwa mkifanya hapa, na mimi najua kwa collaboration ya walimu ambao wako hapa and now serikali iko hapa, mambo itakuwa iko salama. So ndikwenda kwalia maundu maingi Mheshimiwa Kanyi na governor kwa ile mambo yote mmekuwa mkitufanyia yetu kwa siku ya leo, ni kusema tu asante. Hau hage andu aitu a mucii ni muwe keguhiririe DG ni muwe ni muwe kuna maundu turagibanga hapa kidogo no umuthi tondu thirikari iguku ndikwenda kwaria maundu maingi no njende kumuria kiuria kimwe andu aitu. Ungikorwo na governor ni wiguku bara uria watigire na uria ciahanaga twakwamaga guku tugakwama biu. Andu aitu ungikora ngari igiri ikwamite, imwe irorete mwena wa mwena uyu na iri ingi irorete gwa Kamingira, na we urathi mwena wa gwa Kamingira, ungitindika iriku ya gwa Kamingira. Ni ndikwenda kwaria maundu maingi, ni no kumucokeria ngatho na DG ngwire guku ni kundu kwega gutie maundu maingi. Come 2027 mwana uyu ni wanyu, mumurore na ritho riatha, no governor ni oigwa mathina maria me kundu guku. To be honest, Your Excellency, ndie guku njiriga rira twara unchaga internet na waziri motion tondu ni kwari na maundu maingi. So sitaki kusema mambo mengi, but I really want to thank you DG even for the effort and the opportunities that you are giving us, so that at least tuendelee hapo mbele. So asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you very much. Asante Kajuni. Mwito mwanangu wao abe akiarie abe mugeithie na nijue thank you muno tukorikie itura riri muthenya wa mbere ile ingira itura riri na ndaikena na rimu na ndimucokerie ngatho njoke njurie ciari tu ya kumwe atirire ciari mwito uria atirire kaiga kunakaga kono mai kaiga kunakaga kono mai Kajuni na kono wa gukuri no wekiro ihwa gavana ekira ihwa ekira Kajuni kana kinaniri gitikinaniri ekira uguo nugu atiriri Kajuni ri okende mwegete kia deputy governor na ni governor ole kana atige kuruga ngerwa na kure iguru ambiririe ha nigetha okiambatite twiguana aya ndakinyia hau njuge atiriri Ngai twa murathime athie na mbere na kumwenda mundu gwitwo Kanyi neuga governor ni akugurira ciana ici soda na tondu governor akugurira ciana ici soda ri na ni kugurira ciari soda twiguana we Kajuni uke nguonie nie kiroko thia kwa governor akanyonia fairo kinani fairo ni weno neno nawe uke nguonie Kajuni fairo ni weno neno nigetha twakinya 2027 ngai atuigoho nie ngithie gite kia governor kia tuka minister na kuiguru nawe ikale gite utige kuruga na kule iguru kaigala kwale aya gukinyia hau na gitio kinene muno ndimwitire governor itu amugeithie na ngeithi cia Nyayo rumwe akeri
Karibu gavana usalimie. Asante sana, ni wega muno deputy governor. Tukauga itifaki zote zilizotambuliwa. Tondu ni nyingi muno, twina mheshimiwa Wachira Wakanyi, twina deputy governor witu na riu ka John ona rutiramenya John kwanye ne gukuonia kwao. Na atongoria aria angi othe mari ha head teacher. Can I introduce my staff? Tarugamai andu aria marutaga wira kwa governor on the whole. Aya ni anene a githomo uria niwe director witu uretwa Gacuire ni wa haha mathira haha Kiamariga niguo. We ni wa Mukurwa-ini ucio ungi wa Rothe ucio ungi ni ucio ni Karonderi twina Jige niwe uyu na twina Kariuki Wachira DG ari hau Waziri Margaret Waziri Kirago Chief Officer wetagwo Ndagitari Lucy na mundu gwetwo uyu toka guku na ri angi mari guku acio na wa Buguri na hau na angi mari kou ndirona. That is my staff. Na muthenya wa muthe ndikwenda kwaria maundu maingi, gwenda kuga ndina gikeno ni ndona metha ingi no iroka cianyu, koguo maundu manyu no ndirarora. Njuge Kariuki na ma chiefs na aria angi othe na andu amaragima uhoro wanyu nani ni mwihatire kwaririria. Reke nyambe ndimuonie mutimia uri haha niwe toka nyina mutahi. Mnafikiri huyo niwe Maito? Unaona mama yangu huyu ndiye mama yangu. Huyu ndiye mama ya governor. Anaweza kuwa mfupi no aciarite governor. Tugathake nake ona wona akuhete oguo. Ndukigeithie ciana ici. Twana muriega ni muguthoma ni mwirutanirie na nigetha ona inyuĩ mũgatuĩka gavana, ndagĩtarĩ, ngirigata, veterinary na ndagĩtarĩ na pilot arĩ haha gatagatĩ-inĩ kanyu. Koguo mwĩtĩkĩre gũthoma na aciari nĩ njũĩ nĩ metĩkĩrĩte kũmũthomithia, nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mũndũ arĩgaya kuma kũrĩ aciari ake. Ona waheo mũgũnda nĩ ũrĩ wendia waigana, no gĩthomo gĩtikarutwo kĩongo nĩ mũndũ. Koguo mwĩrutanĩrie gũthoma, tondũ ũyũ atangĩathomithirio na gavana mũtingĩrĩ. Ĩtiguo arutani arĩa matangĩathomithirio nĩ aciari ao mangĩkĩrĩ ho. Andũ merutanĩrie mathome, gũtirĩ kĩega kiumaga hega. Na inyuĩ aciari mwĩyũmĩrĩrie ona kwagĩa thĩna, nĩ tondũ Ngai arathimagĩra mũndũ wĩra wa moko make. O ũguo kũrĩ, Ngai amũrathime na amwĩke wega, tondũ Ngai nĩwe ũrĩ na hinya. Na twathiĩ na mbere na kũhoya gũtirĩ ũndũ tũrĩremwo. Na ithuĩ tũgĩthomithia kwarĩ o thĩna. Gũtiarĩ hĩndĩ mbeca iria ciakorwo hau atĩ mũndũ akarũmaga ũrĩa akwenda. Rekei tũgĩe na kĩo na ciana citũ na kũhoya Ngai, tondũ Ngai nowe ũrĩ na hinya. Ngai nĩ atwendete tũrĩ ithuothe. Ngai amũrathime na nĩ njũĩ maragĩma kũrĩ andũ aingĩ arĩa twanakorwo nao, tondũ gũkũ ndũire njũkĩte. Nginya kũrĩ ona andũ nderete gũkũ tũkĩmahe bunga harĩa na mĩtu na ndũĩ na iria o gũkũ tũrĩ na mathabirio. Koguo niĩ ndirĩ mũgeni maragĩma, tiga nĩ atĩ andũ aya nĩ andũ arĩa nyinyi, andũ arĩa akũrũ marerete ciana nginya igathiĩ mayunibathĩtĩ tũkoretwo nao. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Asante sana. Mutimia ũcio ahiũragia makonia kĩganjo harĩa thoko nĩgetha athome, na nĩkĩo ndĩmũheaga gĩtĩo harĩa hothe ndathiĩ, tondũ tiga nĩwe nĩ ingĩkĩrĩ ho. Nyambe njuge ndĩraikia ritho haha Kariuki ngakena, tondũ ndirona andũ aingĩ a gũkũ maragĩma. Aya nĩ oki, ndio ndĩragĩkwĩra aya nĩ akũgĩrwo makarehwo. Ndaikia